ngeuruta muno na ndirutĩire kumenyithia andũ horo wa economic model ici. Ngũcokia thutha hanini kũrĩa Juja. Kũndũ gwĩtwo Juja nyamu ĩgwĩtwo trickle down nĩ ĩkoretwo ĩgĩkatia kĩruta wĩra. Na ũngĩrora o tuge last year wika ona tutigagĩthiĩ kũnene mũno nĩ mheshimiwa arĩkia kũrora ndakĩrĩ PA wake kũrĩa. Last year wika nĩ ndahotire gwaka cukuru ithatũ njerũ. Na ofisi ya mĩgũnda ngĩtiga ndaka. Ĩyo nĩ trickle down economy. Atĩ mũndũ wa Juja wa harĩa gũgwĩtwo Abasalama mwana wake arathia ya kilomita 3.5 magũrũ mwana wa wanu. No riu arathie handũ nyina aramuona akĩingira kĩrathi. That is trickle down economics. Na tutingĩme avoid. Na trickle down economics o ĩyo no yo andũ harĩa theta metereire. Na heane example na gwitũ tarĩu he ndaraca ĩ hau na nĩ ngwĩhoya mũndũ gwĩtwo governor witũ wa Kiambu Dr. Nyoro governor ũrakĩruta wĩra mũthaka atũrĩkĩrie ndaraca rĩkũ. No rĩu ona tũngĩnengera andũ a stage ĩyo nduthi 10 na hatirĩ ndaraca hatikĩrĩ wĩra ũngĩkĩrutĩka tondũ egũgĩkĩrĩra kũ nĩ mũthii ũrĩkũ ũgwĩtĩkĩra gũkĩrio ndaraca ĩyo. You see, so tukĩmũnengera nduthi no mũhaka ndaraca nayo yakwo no nĩ mũgathe governor na mũgathe governor mbeca ciake mũkinyagĩra atĩa trickle down economics. Nake ũyũ naye akĩanengerwo nduthi na kĩ na bottom up. Kĩrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ andũ nĩ matige kũhenio he mbeca nyingĩ mũno ikauma kuma central bank ciũke cikinyire Wanjikũ. Na gũgatũtuĩke very practical. Matunda maya mangĩratwĩra atĩrĩrĩ he bilioni 10 ciĩkaga naĩ no igakoragwo ikĩrehwo macinani. Nĩ matwĩre kana nĩ bara ĩkaga gwakwo kana nĩ thibitarĩ ĩkaga gwakwo. You see, nĩguo tũkuga atĩrĩ economics ici no mũhaka inevitably no mũhaka inyitane. Nĩguo rĩrĩ we wanengerwo nduthi nĩ ithe rũciũ ndũkarwara nĩ wagĩa mwana ithe rũciũ ndagathiĩ clinic ũgathiĩ thibitarĩ rĩkũ angĩkorwo tiria yakĩtwo na mbeca cia trickle down economics. You see, koguo maũndũ maya merĩ no mũhaka meke atĩa manyitane. Harĩa hatararĩho nĩ bottom up ndĩranyitĩtwo na guoko mũno. Na nĩ gũkoretwo thaa icio tũkũhurũkĩte kidogo ngiuga atĩrĩrĩ ithuĩ gwitũ Juja mbeca cia uwezo ndĩraciana wega mũno. Nago atumia tũranengeire 300 mana he nginya group cia theta magũra mĩgũnda he ngi harĩa wĩteirie tagwo Jimunathi ona magĩra ceki ya 500. Rĩu no mũhaka youth na ithuĩ tũtige kũhenio tũcokanĩrĩre. Tũtige kwĩrwo ikara mũciĩ weterere 200 cia nduthi mbeca ũtakona. Gũga tũkorwo twĩ practical iria ciho nĩ tũcihũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Mũmbunge wa Mathia ndimwe thaa ici no angĩkorwo nĩ kuga gĩtĩ kĩa Mathia ũbange njeci yaku wega ũkamuonia kũrĩa mbeca ciumaga magathomithio ũrĩa ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo tondũ na kũnengera mũndũ 200 mwĩre thiĩ ũgũre nduthi rũciũ yathoka nĩ ũkamũteithia. No tũnyitanĩre twĩ gĩkundi kĩa andũ ana tũgũranĩre mũgũnda tũige mbũri mbeca icio igũtũteithia na nginyitĩrie ciana cia ciana citũ. Thank you. Na hena handũ itagwenda tũrĩkie mũtarĩtie ũhoro waho na ndĩrigwo mũkĩaria no ũhoro wĩgiĩ ungumania nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa rĩngĩ makoretwo magĩthoga kana magĩthũkio ũtonga wa bũrũri ũyũ na njĩra nene. Na Steve ngĩkũnengereria kanya na nĩgetha twĩtũinĩkĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ngukumio bũrũri-inĩ ũyũ ũrona ta ũngĩhũranwo naguo na njĩra hana atĩa kana arĩa mekuo thaa ici nĩ makinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo magĩtongoria bara ya ngukumio. Nyambe kidogo njĩre mũthuri mũrata wa Kape Junior kĩu gĩtĩ nĩ njoete andũ nĩ kũrĩa mataikĩtie twetereire mũthenya wa gũikia makonfirm ũhoro ũcio. Njoke kũrĩ we ngwĩre ũndũ wa mbere korwo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no tũkorwo na atongoria mena waragania na atongoria matarĩ na tamaa. Ati ongoro maina ongoro nĩ igana rĩmwe rĩ mũhuko waku ũkaiganĩra na igana rĩu rĩmwe na ũgabanga maũndũ maku na igana rĩu rĩmwe. Wa kerĩ bara ĩgiĩ ngukumio kana corruption ndĩgatuĩke nĩ bara ya gĩsiasa ati wewe mũrengo ũyũ tondũ wĩ mũrengo ũyũ rĩ rĩu nĩ ũkũnyitwo ũrĩa wĩ mũrengo ũrĩa rĩ ndekũnyitwo. Twambe twĩtĩkie na twĩtĩkanĩrie ati bara ĩgiĩ ngukumio yambe tuĩke nĩ bara ĩgiĩ ngukumio o ta ũrĩa tũhũranaga na mũrimũ. Ndona ta ũrĩa mũrimũ wa corona ũrokire andũ othe maracokania twambe tũhũrane na mũrimũ wa corona
tondu murimu ucio roraga gutire mundu taroraga muthini mundu wina mbeca mundu mukuru gutire mundu taroraga na turatuika na mbara iratuika ni kurwo nao ni andu othe manyitanite o ta uria wana siasa manyitanaga hindi iria marenda kuhitukia mishara yao o ta uria wana siasa manyitanaga hindi iria marenda kuhitukia maundu maria maramabiba mbara igie ngukumio na thirikari itikire ndigatuike ya kuingirio gi siasa niguo ngo mundu ni ngo ngukumio he handu haiwo mbeca either akorwo murengo uriku kana uriku ihitia ni ihitia gutire ihitia itheru na ihitia rina giko ihitia ni ihitia ni ihitia na njoke njuge undu wa keri uhoro wigie corruption niki gitumaga andu makorwo makiya mbeca cia thirikari ni gukorwo mundu ucio ni aramenya athi igoti-ini ni akahota kuruta bodi ire igakorwo igikatia igakorwo ikirutwo korwo igoti nario no rinengerwo na tutuike andu a gwitikira na uria magoti matua na igoti riatua rikorwo judiciary iheo hinya uria agiririo ni kuheo yaruta watho ukarumirirwo tondu riu watho gwatuikire igoti riaruta watho ka kurumirirwo na andu makabukorwo makimenya ndona ndaiya ndanyitwo ri ningetio milioni cigana ona ikorwo mundu anyitwo na ngukumio gutuike gutire hindi kurituika ati no urute faini maundu makorwo memeri mbeca iria uraire ucokie kana jera no gutire uhoro wa faini ucokie mbeca iria uraire kana jera maundu maigana maundu meri no riu hindi ria gwatuika ati wanyitwo wiyite mbeca ni ukuruta bodi na bodi iyo no mbeca iria imwe urekire atia urayite aya thank you tutiguthi na mbere ongerere hanini ucoke utwire atiriri urenda atia na Juja ingiuga atiriri na ninguoya ndagika 5 ndaririe undu munini oya igiri tungienda kunina ungumania mashinani no to involve Wanjiku niyo ni yanyu bottom up niyo ni nguri ngigufundithagia ni yao bottom up for example Juja ungiuka Juja project cia CDF iria turakoragwo tukirana kirore kiria kirihaga mundu ria waka yakoragwo ikia mwarimu agacagura andu a community eri na riu accountant ati kirathi kiu gitari kirike ona ndi mubunge ndingiuga kirihwo tondu he aria mareka atia marakihe maitho ni turonire kisanga kia mbembe na guku no guku NCPB thiini kwina murimi wa mbembe wikagira kirore handu kana witagwo mucemanio igakorwo ati Wanjiku ni aratungata mbeca iriku mbeca ciake agikorwo he bara irakwo kera iho agikorwo ni maraka ki andu eri maume agikorwo ni bara ya Juja farm irakwo ke haume mundu umwe mataikarite thi mahituki bara yo ni njake wega igeka atia that is the bottom up approach tukuni ni tuthie tuninite ungumania uriku ungumania ucio no ngirikiriria Juja andu a Juja ni mwewira uria turutite nao miaka iyo kuma 2017 ndake nyitia thina wa ofisi wega ande mere kahinda kau ona mziaro ani mo turagitwaranire wega na riu nie kiria kingidia kirugamire no mundu ni akenda kuhuruka gaikikiria kidogo ukambia ukacoka thutha kidogo riu wagioka wikite atia no riu giki kiroka twiha no muthuri murata ungumania kewetwa agiko mundu ni ayite kaneko ni acokie mbeca cia muingi matige kurira ku andu mathi Karen matige ku waiya bilioni 10 ukoira Karen ukugani urethwe ndukiambia ucokie uthie Karen aya thank you urenda tia na mathio wa mbere njuge andu a mathio ndamugeithia muno na mumenye mwaro no uri no tunyitiriire na ihinda nirio twetereire na tuthie na mbere na kuhoya Ngai atuige na thayu na nigwenda kumera Mbeu njithi ndirari kuria kiria ina ndirerwo gwibandi nyingi muno itoetwo wikia wa kura niguo uyu ni ukuhiriirie na kura nicio iroithio kwa hinda riri andu akuria mathio ya wodi ciakwa ciothe ithatu kuma kuria Kiru kamacaria na Gitugi mwitikire kuoya kura na Mbeu njithi ndamuhinyiriria muno na ndamucokera ringi ithio ni ithio ingi na twitikie toto akwitikia gutire mundu gutwitikia twambe twitikie na twitikire kuoya kura
na ibande iria ciothe itoetwo o mundu athio gibande giake na wa muico no njende kwira thirikari na ndimahoe muno kwi ciana ikoragwo cukuru muno high school na mwana ucio agakorwo niakinyitie miaka 18 ni magerie muno mathimoithirie arutwo acio ibande me cukuru niguo mundu akiuma cukuru akorwo na gibande giake na ndimere undu ungi wa muico ithuĩ twĩ bottom up na muthi na mbere na kuhoera mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta na muririkane munini wake tondu we nake gukinengererio wathani ihinda rĩrĩ tũkĩte. Asante. Okay, thank you. Nĩ tondũ mahinda macio twakorwo twĩna inyu no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Ndĩrona nĩ hĩndĩ ciaca cikĩambĩrĩirie nĩ hĩndĩ andũ maretuma nĩ hĩndĩ ciondo irambo harĩa koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria ngatho cia mwanya. Hau nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ngorwo nginyagia Nonsizi Mwaro na nĩgetha nake akorwo agĩgĩtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ kwĩbarĩta ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. No nyambe kumenyithia ciĩgiĩ mbeca ndĩ nacio mbeca 150 na ciĩna mũndũ gwĩtwo Nonsizi. Thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 570-3131 account name ũrege kiugo pata ũtume ciringi 100 nĩgũkũne 150 icio mbeca ciĩna Nonsizi. Koguo 570-3131 account name ũrege kiugo pata ũtume 100 Nonsizi nayo kũnengereria 150. Mbeca ici no igũteithia mũno makĩria ũngĩthii kũrĩa kwa Jinland Housing Development Company Limited nĩ megũkũhe broti menacio na offer broti cia kũrĩa Kĩrĩma Mbogo. Thogora broti ici nĩ 280,000 wagũra cash broti 2 ũkorwo ũkĩrĩhio ciringi 100,000 kana ũrĩhe tu 500. Uguo nĩ kuga ũkererio 60,000. Broti ici ci ndagĩka 20 kuma Thika town na ũngĩenda ukorwo ukigura broti imwe no ukorwo ukigura na installment ukorwo na cash na ukugura na ciringi 280 wiki 100 na cici ingirihe kwa hinda ria mieri 6. Jinad makoragwo manyitanite na bengi ya Equity niguo gukuhotithia kuriha utari na stress. Kwa makiria mariria kwitukira 0742819000 0742819000. Adhisho shikuri ya githura ya 44 hali iguru Alexo petrol station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 Jinland Housing where plots are affordable. Aniria na ona nigetha ukorwo ukigwatira broti na Jinland aria makureheire offer njega muno makiria kuria mwena wa Kĩrĩma Mbogo. Now Sheridan Preparatory kuria mwena wa Ruiru mena intake ya second term hari irathi cia daycare playground o domwe na grade 5 rena tuzirakiria muno horo igi CBC. Sheridan Preparatory nĩ mwe hari ikundi cia mathukuru rungu rwa Sheridan Academy iria koretwo igĩũkana by mwe KCP kwa hinda rĩa mĩaka 5 kĩrũmanĩrĩrio. Irathi nĩ nene na o kĩrathi gĩkoragwo na namba nini ya arutwo nĩguo gũtigĩrĩra mwana nĩ athomithio na njĩra ĩgwete. Arutani nĩ athomeru mathomo ma CBC wega uguo mwana waku nĩ arakorwo agĩteithĩka kana nĩ arĩteithĩkaga na njĩra njega mũno makĩria. Mena online learning, mena mĩthako ĩtiganĩte, mena mĩthako ya gũkorwo magĩthambĩra, computer, art and craft, languages, music, usori orumo na teknolojĩ ya kĩrĩu, mena chess, mĩthako ya chess na mĩthako ĩngĩ mĩingĩ. Mena transport harĩ ciana koguo mwana waku ni marakorwo makĩmũhe nginya transport. Thukuru ire barabara-inĩ ya kuma Ruiru gũthiĩ Gĩthũngũri kilomita 5 kuma Ruiru town kurigania na Msahibu Silver. Namba ya thimũ rĩ nĩ ĩrĩkũ? Andĩka 0769 090 700 0769 090 700. Email ni info@Sheridan Preparatory